pia nao ni wadau wakubwa ambao wanahusika katika kusukuma gurudumu la ugatuzi mbele. Na commission kwa mfano ya anti-corruption, ya kupambana na ufisadi, ni muhimu sana katika mambo ya ugatuzi. Manake wao wako pale kuhakikisha kwamba shilingi yoyote ambayo inatumwa katika serikali za county inatumika kwa minajili ya kuleta manufaa kwa wananchi, na ambapo pesa itatumika kinyume cha sheria, basi tume ile inapambana na hali ile kuhakikisha kwamba ile hela ambayo inaenda kutumika katika serikali za county inapelekwa pahala ambapo inafaa. Tumeleta familia ya ugatuzi ili tuzungumze na tudumu hili si vyema kwamba audit anasukuma pande nyingine, control budget pia inasukuma upande nao inasukuma, ama kuwe na mtafaruku kama kutosikilizana independent offices na tume za chapter 15. Ocio ni speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi agitariria maundu matiganite makigemaine na utongoria. Na riu tuguthie kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria ereta njira ya kuhukia uhuthiri wa dawa cia kulevya nyitite misekta-ini itiganite kaunti-ini ya Nyeri mari na itanya ria kwambiriria guthomithia ciana cia mathukuru mogwati ma uhuthiri wa dawa ici, kuona mbeu njithi nio magomeirwo ni uhuthiri wa dawa ici makiria. Na riu tukunyitanira na mwandiki witu wa Huangugi niguo tumenyithie mitaratara iria iragithie na mbere na kwambwo mwena ucio wa Nyeri wa Huangugi ni urajigwa na ugitumenyithie ciegie kuhitana na mathina maya ma dawa cia kulevya kaunti-ini ya Nyeri. Ni gatho Kimani wa Ngũnjiri na munini wa mutongoria wa bururi na kinyagia mutongoria wa bururi makoretwo muharini wa mbere kuga kana kuhinyiriria ati uhuthiri wa dawa cia kulevya ni gukorwo ikinina muno makiria mbeu njithi thiini wa gitaro giki gia gatagati. Rira kunyitanira na ugo wera mururu wa Kameme TV na nyititemi haha turi na jaji, turi na uri biashara, turi na arimu na arutwo mari thutha wakwa thukuru-ini wa Shinga Boys, na muthenya wa umuthi ni metaratara mararira nigetha kiumia giki turorete makorwo makiingira undu ri turenda guteterithia muno tukwambiriria nawe turi ritwa ria kucoketwire hihi mutaratara kana mifango niriku ya gutigirira ati ni mwakorwo mugisensitize, mwakorwo mukimenyithia na mwakorwo mukigiririria mbeu njithi gukorwo makihukio ni dawa cia kulevya. Thengio muno, njitagwo Eunice Mwathi, mwarimu cukuru wa Shinga Boys, owe niwe munene wa kiama kia Amani Club kiria gikoragwo twarithia kana kumenyithia andu horo wigie kuiga thayo o hamwe na urume macukuru-ini. Kiama giki no kio gikoragwo gikirora uhoro wa hamasisha arutwo, aciari, community maundu megie dawa cia kulevya o hamwe no nyui wa njohi uria tuwe ni thina munene muno bururi-ini gitaro giki gia gatagati na macukuru-ini maitu. Ni wira tukoretwo tukiruta ni twambire tabarire no o mwaka uhitukite tukirehe arutwo 1000 aria twathire nao walk kana fara tukiraga community turauga no to drugs. Mwaka uyu tubangite gukorwo na itena ria keri, na itena rire ria keri tugakorwo tuguciriirie stakeholders matiganite, atongoria a thirikari, atongoria matura hamwe, akuya boda boda aria makoretwo magituika ni link imwe ya kinyia dawa macukuru-ini, na tashukuru tugakorwo tubangite muthenya wa mweri imwe wa kana mwaka uyu wa 2023 ni tugakorwo tukithie fara hamwe na macukuru mangĩ ma Nyeri gukorwo tukiaria uhoro wigie dawa cia kulevya na njohi, tondu ni undu muritu muno. Na ungirora statistics iria na kade koretwo kirekereria irauga gicunji gia 16.9, that is 16.9% ya arutwo ni makoretwo magitumira dawa, na koguo mutaratara uyu ni ugututeithia hari gutigirira arutwo society othe ni mo come on board nigetha ciana citu itige kuthirira dawa-ini. Thengio muno Eunice, reke njaranirie na principal wa thukuru wa Shinga Boys
tukwaria nake Githweri, na pengine mwalimu ukianza na jina lako, utuambie ikifika kufikia hadi leo mnatumia njia gani ku make sure wanafunzi wamejua effects za drug abuse katika shule hii? Jina langu ni Kirimirache, mwalimu mkuu wa shule ya Chinga Boys, na nashukuru sana kwa wakati huu mmetupatia. Kama shule tumekuwa tukijaribu kuongea na wanafunzi wetu na wazazi na washikandau wote ili wajue madhara ya kutumia madawa ya kulevya. Tumekuwa tukitafuta counselors na watu wale wanajua mambo haya, na tumeona wakiongea na wao wengine wanabadilisha mienendo. Ndio tumeona wengine wengi sana wanakuwa na shinda mingi sana. Wengine unaona mtoto anakuwa mwerevu sana, anafanya mtihani, anaenda chuo kikuu, lakini akifika huko unaona hata amepotea. Shinda ni madawa. Kwa hivyo tunataka kuanzia kutoka hapa kwa community ile iko karibu hapa, watu wajue kama shule tumesema no to drugs. Na tangu tufanye hiyo work ya mwaka jana tumeona a lot of improvement. Tukuangi na shinda mingi sana za madawa ya kulevya hapa shule. Kesi hizo zimepungua sana, na tunaona tukiendelea namna hiyo in a short time hatutakuwa tukiongea mambo ya madawa katika hii shule, kwa sababu wanafunzi wote wameendelea kushiriki hapo na kuona si vizuri kuenda kwa madawa, na ndio sababu tumepanga hii mambo na tumeishisha hata shule zingine. Asante sana. Kimanire kendekireria na chairman wa bodi akorwo gitwira ambiririe na maritwa makukorwo gitwira hihi ni mukuruhanitie aciari na ni mathukuru maigana ninge makuruhanitie hari mutaratara uyu mugukorwo muki involve cukuru iriku county-ini ya Nyeri? Okay, thank you muno. Kwa maritwa njitagwo Mwaniki, Justice Mwaniki Gacoka, ndi jaji wa igoti-ini ria Nairobi, the Court of Appeal in Nairobi. No ndiguku ndita chairman wa board of management, na turita cukuru horo-ini wa dawa cia kulevya ni horo tunyitirire muno asa BOM, tondu ni cio irathukia macukuru maingi muno, na ni program ino tugire ambiririo tondu ni twetirire ungiuka Chinga Boys ona ungithiruka Chinga Boys gutiri handu gukora mugunda wa bangi uhanditwo, gutiri handu gukora dawa guku thiini. Dawa icio ciraumwo guku irareho ni andu a guku community. Dawa icio irathie ciana ciuma guku ringi gacamania na ciana cia cukuru ingi, kana ona ciana cia guku igakorwo ni cirathie kuonia ciana ingi maundu matari mega. Koguo nikio turenda gukorwo na program ino, tuthie tukorwo na walk ku involve ciana citu cia cukuru ya Chinga Boys High School, ni tugwita kuri cukuru ya tiriganitie guku cio thaya, tucoke twite members of the community, andu a boda niguo tumenye atiriri dawa ici tondu itirakorio guku cukuru ri ni marehagira ciana citu thukuru, na niguo andu makorwo makimenya atiriri dawa ici giuka guku cukuru ri iroka guthukia mbeu njithi, iroka guthukia cukuru citu, na nikio turenda as a community andu othe othaya aria turigiceirie cukuru ino tukorwo tukimenya atiriri uhoro wa dawa ni muru, uhoro ni guthukia urathukia macukuru, uhoro ni guthukia urathukia the entire society. Thank you. Na Kimani wa Ngujiri kwiragwo ati muti urungagwo utanakura nigetha wikura ugagikura na njira njega, na turakihoka kana iyo niyo mutaratara uria magukorwo makihuthira gukorwo makiariria mbeu njithi aya mari thukuru-ini wa secondary, kuona aya mauma kana mambiriria uhuthiri na unyui wa dawa cia kulevya mari secondary mauma matihota kurungikana. Koguo Kimani wa Ngujiri turahoka ati mutaratara ukiumia giki ni ukorwo kiambiriria tukorwo tukimethia mwirori wa Kameme TV na njira imwe kwa imwe na nginyagia maundu maria mothe magukorwo magika tukorwo tukimamenyithia maundu uria magukorwo maikarite mwena uyu. Na koguo kuma thukuru-ini wa Chinga Boys gucokeria mwaro Kimani, muhuri wakwa Bishetago James Maina, na nitagwo Wahu wa Ngugi, mwaro no waku studio. Negatho muno Wahu kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Mugethie na mbere kuna mihango ya gukirunga mbeu njithi, na tuguthio kaunti iriganitie hau hanini tu na kaunti ya Nyeri, kaunti ya Laikipia, na nemo ya kaunti iria ire maundu maingi makuguciriria agendi kuma nyamu cia githaka kirima kia Mount Kenya na mangi maingi. Na niguo gukuria ugendi uyu makiria, bodi ya ugendi ya bururi ne nyitanire na thirikari ya kaunti ya Laikipia, na nyititemi ugendi-ini ne mahaririirie monanio ma kwendia ugendi kaunti-ini no, na ruto kunyitania na mwandiki witu Paul Mwaniki uria ura kirumane na maundu maya. Paul Mwaniki, angikorwo ni urajigua mibango ihana atia na muoroto wa gwika maundu maya mothe ni uriku?
Thengio muno ndirakwamukira wega Oscar na njira igwete na otoguo uga county ya Laikipia ni imwe ya iria ikoragwo na ciirorerwa nyingi muno riria guoka ni maundu megie ugendi tukiririkana ati tauni-ini ya Nanyuki ni kuo ungionera kirima gia Kirinyaga uria gitanderite na bodi ino ya wonjoria kana bodi ino ya ugendi ikoretwo thiini wa mwena uyu wa Laikipia muno makiria ni megukorwo magicerera tuge nyanjara iria ikoragwo thiini wa county ino tukiririkana ati ino noyo county iria ikoragwo na runyanjara rwa Olpejeta ruria rukoragwo na nyamu iria twitaga chimpanzee no kuo gukoragwo na bear kana nyamu iria yoikaine ta bear kuria black bear mwena wa Oljogi na makoretwo magikoo niguo gukorwo makiguciriria agendi na muno makiria agendi nginya aguku bururi-ini kuona ati ugendi ni kindu kimwe gikoragwo gigitirwo na muno mukiria ni tuonete ati andu aingi aria makoragwo magigucera miena eno ni makoragwo magiuka muno ni undu wa nginya gukorwo makiona ikweta haria ikweta gereire thiini wa tauni ya Nanyuki na tukorwo tukinyitanira na abitha munene uria urugamirire maundu megie wonjoria thiini wa bodi ino ya Kenya Tourism Board niwe Alex Tunoi akora gitutariria ni mambo gani ambayo haya mmekuja kuhakikisha kwamba yanatendeka ili kuweza kuwavuta watalii wengi hasa wa humu nchini kukuja kujionea fahari za Kenya especially ama katika county hii ya Laikipia. Kwanza ningependa kuwasalimu, ningependa kusema habari yenu. Laikipia imebarikiwa na attractions nyingi na sisi kama Tourism Board tumekuja hapa kupromote tourism upande hii na tunataka kuhakikisha Wakenya ya kwamba munaweza kuja hapa mjionee mengi. Kuna mlima Kenya, kuna wanyama, kuna communities mingi wako hapa, kuna equator na attractions ziko nyingi. So kama haujawahi fika Laikipia, tunakuencourage uje hapa ujionee na upate kujua mambo mingi yenye iko Kenya hii because Kenya ni nchi yenye imebarikiwa sana na mambo ya utalii. Na haswa katika hii safari ni kina nani ambao mtakuwa mnashirikiana nao kuhakikisha kwamba hii ujumbe inafikia watu wengi? Tumeshikana na kampuni nyingi. Tuko na tour operators, tuko na mahoteli, tuko na Kenya Wildlife Service na tumeshikana pia na county government. So tumekuja hapa kuhakikisha kwamba watu wanajua ni nini inaendelea Laikipia na ili wakati unapojitayarisha kwa hii holiday yenye inakuja ya Easter upate kujua ya kwamba Laikipia iko na attractions nyingi. Tunataka muje mjione. Tunataka mwanze kupanga na kubook holiday saizi so that usiwe disappointed at the last minute. So hii weekend tutakuwa na Nanyuki Sports Club, tutakuwa tuna exhibit hapo, tutakuwa kwa shopping mall pia na tutakuwa kwa kanisa PCA Church. So kama uko eneo hii tunakukaribisha uje ukutane nasi. Alafu tutakupatia mawaidha mengi juu ya utalii. Na hasa tumetoka wakati wa uchaguzi na kwa mara mingi wakati kuna uchaguzi Kenya tunaonanga watalii wanapungua, lakini kwa wakati huu tumeona watalii hawakupungua. Labda ni hatua gani mmepiga kama Kenya Tourism Board kuona kwamba kuna hiyo watalii kukua wakikuja hata wakati kuna hiyo mambo kama ya campaign na siasa? Kitu yenye tulifanya ni ya kwamba tulishikana sisi sote na stakeholders wote na tukahakikisha ya kwamba tunapitisha ile ujumbe ya kwamba Kenya ni nchi yenye ya amani. Hatuna shida yoyote na hiyo ni lazima kila mtu ajue na hata sisi kama Wakenya tumefurahi ya kwamba uchaguzi ilienda vizuri, tumemaliza na sasa tumerudi tumeanza kazi zetu. So tuko very confident ya kwamba tukiendelea hivi utalii utaendelea kuenea na tutaendelea kupromote tourism not only hapa Kenya hata huko nje na hata tunaanza kufocus East Africa pia na Africa continent. So tunasema ya kwamba Kenya ni nchi nzuri sana, iko na kila kitu. Tafadhali tuanze kujua nchi yetu, tutembee na tuwe great ambassadors wa Kenya. Na tukimalizia tumeona kwamba wakati kulikuwa na kiangazi, mbuga nyingi ziliathirika na hii kiangazi, wanyama wengi walikufa. Na labda saa hii tumeona mvua, labda wanyama wameanza kurejea? Ndio, unaona hii mvua imetusaidia sana. Na imeanza at least kuleta greenery na kusaidia areas penye ilikuwa imeumia. Na tunaomba Mungu ya kwamba iendelee hivi so that at the end of the day
wanyama wapate chakula na maeneo mzuri. Yeah. Asante sana Alex. Kama unavyoona kwamba ni mnyama mwingine amepita hapo, ni nyamu iria twitaga nguyo yakorwo ikihituka thutha witu tondu twi guku thiini wa mukawa uyu wa Mount Kenya Safari Club, na otoguo Alex yauga ni ati kaunti ino ya Laikipia na muno mwena wa Nanyuki ni kundu kirorerwa andu mangiuka gukorwo makithie kunyitanira kana gukorwo makiona nyamu na uthaka wa bururi wao uria ni utonga wa bururi ino. Ngigucokia kuri Oscar tuguthii na mbere na kurumirira riboti ino niguo tuthie tucerere nyanjara ingi cia nyamu niguo tukorwo tukionia eroreri a Kameme TV kuria magikorwo magiuka gwikenera muno makiria hindi no turorete thiguku ya Easter. Kuma guku thiini wa kaunti ya Laikipia ni njitagwo Paul Mwaniki. Nĩ ngatho mũno Paul Mwaniki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na rĩu tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa thutha wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũthing'ĩrĩria nĩ megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano mũthĩ wa Jumatatũ na Aramithi oro kiumia. Kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yũrĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kunanĩra njũng'wa na Raila Odinga nĩguo bũrũri ndũgacoke hatĩka-inĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Nakuru rĩu nĩ ũraheana maoni matiganĩte megiĩ ndeto ĩno, na tũkũnyitana na mwandĩki witũ wa Njeri nĩguo akorwo agĩtũmenyithia mũingĩ ũrauga atĩa, meciria mao mahana atĩa megemaine na ndeto ĩno ya mĩrũrũngano, na kana hihi ona atongoria ya erĩ gũkĩaranĩria. Wa Njeri angĩkorwo nĩ ũranjigua, kaunti ya Nakuru kũhana atĩa, nĩ kũraura na mũingĩ ũhana atĩa? Thekio muno Kimani wa Ngũnjiri na ugo wakiuga tukire muciĩ-inĩ munene wa Nakuru kuria uria ndereti githiĩte na mbere gukorwo ĩkĩarĩrĩria. Kanjũ ya makanitha nĩ ĩragĩkorirwo ĩkiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto makorwo makĩaranĩria kana makĩgĩa na ndereti na mũtongoria wa mwaho wa Azimio niwe Raila Amolo Odinga. Na harĩa kĩoĩ Kimani mũtongoria wa mwaho ũyũ Raila Amolo Odinga nĩ agĩkorirwo akiuga atĩ nĩ kũrĩkoragwo na mĩrũrũngano mũciĩ mũnene wa Nairobi kuma mũthenya wa Monday na muthenya wa Thursday. Twenda kumenya mawoni ma aikari a kaunti ino ya Nakuru kana ni maranyita mbaru riendekithia riri ria kanjũ ya makanitha kuga andu aya eri makorwo makiaraniria nigetha gukorwo makihonokia bũrũri wa Kenya. Reke twanjĩrĩrie na aikari a gũkona ũkĩenjana rĩtwa rĩaku no twĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgemainie na kanjũ ya makanitha gũkorwo ĩkĩra President William Ruto maikare thĩ na Raila na marĩrĩrie igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya? Njĩtagwo Peter. Hakwa niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa gũikara thĩ kwaranĩria rĩ, niĩ ndikuona ũndũ ũcio wĩ mwega, tondũ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho rĩ nĩ maikarire thĩ na makĩaranĩria, na thutha wa kwaranĩria ũtũũro nĩ wathire igũrũ mũno, mũtu ũkĩhaica, maguta makĩhaica, na gũtiarĩ na mũndũ ũngĩarĩrĩirie. Ũguo thaa ici kuga atĩ nĩ gũcoka oho twaranĩrie rĩ, handũ hau nĩ gũcokia bũrũri na thutha, tondũ gũtikagĩa na mũndũ ũkarĩrĩria mũkenya wa kawaida. Ũguo nĩ kaba maandamano mekwo, no meke maandamano na njĩra ya thayũ nigetha kĩhoto kĩonekane na indo na mũtũrĩre ũgwe, tondũ indo ciothe nĩ ciambatĩte. Maguta ma kũruga nĩ marongereirwo, lita 10 irongerwo na ciringi 300. Nĩ gũthiĩ ũtũũro nĩ kũnyiha ũranyiha kana nĩ kũhũtha ũrahũtha kana nĩ kwambatĩra ũrambatĩra. Ũguo kaba maandamano mekwo nigetha mũtũrĩre ũcoke na thĩ. Urathi na mbere na kuga mururungano kana maandamano makorwo magikwo, na nĩ ũronire kia Jumatatũ ũrĩa maũndũ mahanĩkire thĩinĩ wa mũciĩ mũnene. Ndũrona kana ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia bũrũri witũ na thutha? Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, kwĩrĩtwo kũgĩa na mũrũrũngano wa thayũ rĩ, rĩrĩa kũngĩcoka kũgĩa na ũhoro wa wanangĩki wa indo rĩ, ũguo acio atongoria nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩarĩria arũmĩrĩri ao, mamere ongao nĩ kũrũrũngana, tũrũrũngane na tũtigathũkie indo. Ũguo ũhoro wa gũthũkia indo rĩ, mau nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ kũrorwo nĩ anene kana atongoria acio a mĩrũrũngano ĩyo. Hihi Kimani njĩtĩkĩria ngoro ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ wa mũciĩ ũyũ wa Nakuru agĩkorwo agĩtwĩra nake kana no agĩkorwo arakĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ kana nĩ kũregana aragĩkorwo akĩregana narĩo. Kwanja na rĩtwa rĩaku na ũgeithie mwĩroreri wa Kameme no twĩre kana nĩ ũranyita mbaru rĩendekithia rĩu rĩa kanjũ ya makanitha? Niĩ ndirarĩnyita guoko, niĩ nĩ ndĩrona ta marenda gũkorwo na handshake na ithuĩ tũtirenda handshake. Ũndũ wa mbere ithuĩ turona thirikari ĩno nĩ ndĩikarĩte mũno. Thirikari nĩ ĩngĩaheo time, ĩheo time ta mwaka ũmwe na nuthu nĩguo twambe tuone ũrĩa makũruta wĩra. Rĩu nĩguo maũndũ maya ma maandamano moke. No thaa ici nĩ tene mũno andũ gwĩka maandamano kana kwanjĩria kuga unga na mũtu ũraumaga 230, thaa ici nĩ 170, 180. Koguo no tũrona no marathiĩ wega. Nĩ maheo time na maheo kahinda matũrutĩre wĩra, tondũ ona matirĩ maranjĩria
kuruta wira ara mutumia ndahikagio muthenya mieri 6 akagĩa mwana na kukanjũ kurera ciana acha ni aheo time. Kimani no akigua iyo niyo miario ya aikari a kaunti ya Naikuru kana muciĩ munene wa Naikuru no akigua makiri na mawoni matiganite ni kuri marakiuga maandamano mathie na mbere na ni kuri angi marakiuga matikwenda uhoro wa Raila ukorwo makiranĩria na mutongoria wa bũrũri William Ruto tondu marakiuga iyo ni undu kana ni njira ya guthie kindu kiria maragita handshake na marakiuga matirenda handshake. Kimani aiko ndukire na kioria nyereke ngucokerie mwaro riakwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ngatho muno Wanjeri kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Na kaunti ya Naikuru ni kionekaga iri kihumo kana ni koragwo nyitete itemi rinene muno hoka ni uteti wa bũrũri, na riria maoni ta macio magukiuma kuria kaunti-ini ya Naikuru no megũkĩenda gũgĩthikĩrĩrio na njĩra nditũ. Amwe makiuga ati ni maranyita mũrũrũngano uthie na mbere na angĩ magakiuga mũrũrũngano ndũgagĩthie na mbere ni ũndũ wa handshake, no hihi gĩthĩna gĩkĩ gĩkaninwo ni ũndũ wa kĩ na hihi naguo wonjoria wa bũrũri ũkwarahũrwo na njĩra irĩkũ. Macio nĩ maũndũ tũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera na kuona ũrĩa atongoria magwĩka mũthĩ wa mwambĩrĩrio na gũthiĩ na mbere kũringana ũrĩa maũndũ magũkĩyumĩria. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe kũririkana arwaru arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa TB. Mĩhang'o ya ũrigitani wa gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩrigita mũrimũ ũyũ iratwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Mama Margaret Uhuru mwena wa Kariobangi. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Mbui wa Njũgũ, na angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua maũndũ makĩhana atĩa na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakĩrutwo mwena ũcio ĩgĩmainie na mũrimũ wa TB ĩhana atĩa? Nĩ ngatho ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Mama Margaret Uhuru, na gũkũ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ atĩ thibitarĩ wa Kenyatta nĩ ũnyitanĩire na thibitarĩ ũyũ harĩ gũthomithia mũingĩ njĩra itiganĩte cia kwĩgitĩra mũrimũ wa TB, o ũndũ ũmwe magakĩũrio magĩkinyie thibitarĩ gũgĩthũrimwo na ũrĩa wakĩonekana arĩ na mũrimũ wa TB agakĩrigitwo kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũgĩkoragwo ũkĩrigitĩka. Thibitarĩ ũyũ ũnyitanĩire na thibitarĩ wa Mama Margaret, na kĩrĩa maroria mũingĩ ũkorwo ũkĩgitĩra na njĩra itiganĩte, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na mũrigitani kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa magĩkorwo magĩthomithia mũingĩ. Nĩ tũgũkoretwo tũgĩthiũrũrũka matũra ma Kariobangi North, akorwo agĩtũtarĩria njĩra iria makorwo kana maũndũ marĩa makorwo magĩtarĩria mũingĩ wa matũra maya ũrĩa mekũhota kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makorwo kana mũgĩthomithia aikari a matũra maya. Mwega mũthikĩrĩria wa Kameme TV, hamarĩtwa njĩtagwo Catherine wa Ngũgĩ, mũrigitani kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkana mũthenya wa TB, na nĩ tũrenda kwĩra mũingĩ wothe wa Kenya na thĩ yothe atĩ TB nĩ honagwo. No mũthĩ tũrauga no tũhote kũnina mũrimũ wa TB thĩinĩ wa bũrũri witũ. TB nĩ mũrimũ ũrĩa ũingĩraga mahũri-inĩ kũgerera njĩra ya kũhihia rĩera rĩna bacteria ya TB. No waingĩra mahũri-inĩ ndũikaraga mahũri-inĩ pekee, nĩ ũthiaga ciĩga-inĩ ciothe cia mwĩrĩ. Ciĩga iria itanyitagwo nĩ TB nĩ njuĩrĩ na ndwara na magego, icio ingĩ no inyitwo nĩ TB. No wega ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩna ndawa, na ndawa citũ cionekaga bure thibitarĩ-inĩ ciothe cia thirikari. Koguo kũrigitwo mũrimũ wa TB nĩ bure thibitarĩ ciothe cia thirikari, na nĩ ũgũkorwo ũkĩnyita ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. No tũhote kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa TB matũra-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ itũ na mathukuru-inĩ maitũ marĩa tũraikara. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũhingũra matirisha mothe, kana nĩ nyũmba kana nĩ ngari-inĩ harĩa hena mũingĩ ũikarage ũhingũrĩte dirisha. Ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrakorora, wĩna ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩ ũrona kiro ciaku nĩ irathiĩ na thĩ, na angĩkorwo nĩ mwana mũnini ndarongerera kiro ũrĩa kwagĩrĩire, thiĩ thibitarĩ yothe ĩrĩa ĩ hakuhĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩthũrimwo kana wĩna mũrimũ wa TB. Twauga wonekana wĩna mũrimũ wa TB tũgũkũrigita hatarĩ marĩhi. Ndawa ciothe iheanĩtwo nĩ thirikari itũ, tũcokerie thirikari itũ ngatho tondũ maratũhe ndawa icio hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe na kũndũ guothe. Angĩkorwo nĩ ũikaranĩtie na mũndũ na akerwo na mũrimũ wa TB,
mutikamuige keheri-ini muikaranie nake no na inyu muroro kana mwina TB. TB ndegwatanagio ni kuhutia indo ihutitio ni mundu wina TB. TB ndegwatanagio ni kuonana kimwiri na TB ndegwatagio mwana riria nyina araheo mwana ucio. Tuga TB inyitagwo no kugerera riera-ini riria mundu arahihia. Koguo ningimuria mundu wothe uraigwe na dalili icio, kukorora, kuhiuha mwiri, guthithina muno tuko na gutekiro, athie gituo kiria ki hakuhi gia thibitari gia thirikari athurimwo kana na TB. Uguo niguo tugukoretwo tukira andu aguku Kariobangi North twi thibitari munene wa Kenyatta na ona twira muingi thibitari ino ya Mama Margaret Uhuru ni kwambiriria kurigita murimu wa TB kwambiriria kiumia giki kingi giukite. Asanteni. Hihi no ukorwo ugitutariria dawa mundu unyititwo ni murimu wa TB kana riria aheo dawa abati gucinywa kwa ihinda rigana atia? Murimu wa TB dawa ini inyuagwo kahinda karaihu tondu bacteria iria irehaga murimu wa TB ni bacteria ihinya muno kuraga. Koguo dawa citu cinyuagwo gatagati ka mieri 6 na mwaka umwe na dawa ici inyuagwo o muthenya. Na nigetha irute wira wega ciagirirwo ni kunyuo mathaa mamwe hindi ciothe. Akorwo uranyua dawa ciaku thaa imwe hwaini unyuage thaa imwe hwaini gwa kahinda karia ukwirwo ni ndagitari. Kahinda kau ka mieri 6 nginya mwaka umwe karinganaga na haria TB ingirite thiini wa mwiri waku. Thank you. Mundu waga kurikia unyui wa dawa kana dose ungimutara? Mundu tukumwira ndakage kurikia kunyua dawa tondu riria waga kurikia kunyua dawa icio urahe bacteria iyo kiwanja gia guthakira mwiri-ini waku na kumithondeka thutha ucio dawa iria turakuhete haria kabere itingiruta wira na ni ikosagi kindu gitagwo resistance igakorwo riu yacoka na hinya muingi gukira uria irari naguo na riu dawa iria tuguguthondeka nacio ni dawa cina hinya gukira iria cia mbere na ici inyuagwo kahinda karaihu tondu ici inyuagwo kuma mwaka umwe na nuthu nginya miaka 2 na kahinda kau unyuaga dawa icio wi thibitari-ini ndunyuaga wi mucii. Koguo tungira mundu riria waheo dawa cia TB unyue uria wathitwo ni ndagitari nduga cause resistance kindu twitaga drug resistant TB iyo ithondekagirwo thibitari na ithondekagwo kahinda ka miaka 2 na guikara thibitari kahinda ka miaka 2 ni karaihu muno. Koguo mundu aheo dawa agirirwo ni kunyua uria kwagirire na cinine ciri ciothe. Yes. Ni ngatho na mwiroreri wa Kameme TV. Murigitani arakiuga mundu agithurimwo na anyitikana ari na murimu wa TB agagikorwo akirikia dose ya dawa niguo gutigirira maruru ni magithira mwiri-ini na ninge muingi ugakiurio ndugathutukanie andu aria mari na murimu wa TB. Kwa hinda riri ngukorwo ngicokia mwaro kuri we studio tuthie na mbere na mohoro mangi. Na nĩ ngatho mũno wa Mbui wa Njuguna. Rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini na nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria nĩtũgũkorwo tũkĩnyitania na andĩki angĩ a mohoro arĩa makĩrĩ matũũra-inĩ kũndũ gũtiganĩte nĩguo makorwo magĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ makiumĩraga na makĩhanĩkaga. Ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ribororo ni taifuku
Mugithi wa Kameme TV. Haha nĩo tũkĩra tũarafa twa kũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Rwĩmbo tũgakũnengeria rĩo wetia na oho tũgakũrehera aini ngothi a nyĩmbo cia Mugithi. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Mugithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tũthaka ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tugaga lazima kashike machete okere tuonana nogeganithia mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kũinia mahĩndĩ tũigue mahĩndĩ magambaka gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩkandwaririe ndĩkonaga mena mani ngaita maithori ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara it's all about communication kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga maũndũ maya no gũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wĩbange Gage kunyita ugeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa Ndurumeni Matuuraini rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na rĩrĩ thĩ yothe nyitanĩire harĩ mũthĩ wa kũhũrana na mũrimũ wa TB. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩratabania mambura maya kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ ũratongoria mambura maya hamwe na ministers kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ũnyitanĩri-inĩ na governor wa Uasin Gishu Jonathan B nĩguo kũrora maũndũ marĩa mabatairie gũkinyanĩrio kũhũrana na mũrimũ ũyũ na mwandĩki witũ Duncan Wanga nĩ ararumana na ndeto ĩno na igongona rĩrĩ na rĩu tũkũnyitanĩra nake nĩguo atũmenyithie gũkinyĩria rĩu angĩkorwo nĩ ũranjigua Wanga nĩ maũndũ marĩkũ meyumĩrĩtie thirikari ĩheanĩte kĩranĩro kĩhana atĩa kĩgĩmainie na kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa twĩna mambura ma mũrimũ wa TB kũhota kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ TB tondũ nĩ ũrakĩũraga andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no mũthenya ũyũ mũthĩ ndĩ na arĩa mahotete kũhona nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa TB na kũhota kũheo ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ ya MTRH ya Moi na makahota kuona mũrimũ ũyũ no tukianjĩrĩria nake uweze kutuambia kwa ufupi uweze kutuambia safari yako ya kuwa na ugonjwa wa TB. Okay, safari yangu ya kuwa na TB imekuwa ni safari ndefu sana kwa sababu tangu nilipokunduliwa kwamba niko na TB nilipitia hali ngumu sana kwa maisha. Uweze kutuambia ulihisi aje uko na TB ama ulijuaje uko na TB? Ya nilihisi wakati nilikunduliwa kwamba niko na TB, kabla hapo nilikunduliwa kwamba mimi kwanza nilijihisi kwamba niko na choto kwa mwili na afya yangu ikaanza kudorora. Kilo zangu zikaanza kurudi chini na viungo zikakosa nguvu na nikasikia sina hamu ya kuweza kukula. So ukaenda ukachukua vipimo ama nini ilifanya ukaweza kuanza matibabu? Kutoka hapo nilichukua hatua kwenda hospitali na nikapimwa nikapatikana kwamba niko na TB. Na kutoka hapo sasa process ya kutibiwa ikaanzia pale. So hiyo process labda ilichukua muda gani? Process hii imechukua muda mrefu sana kwa sababu nilichukua kama
takriban mwaka moja na mwezi 8. Ulihisi kutengwa na familia ama familia ilikuchukuaje na community ambao wanaishi karibu nayo walikuchukuaje? Yes, nilikuwa na wakati ngumu sana kwa community kwa sababu ile shida nilikuwa nayo kwa sababu nilipungua sana nikabaki sina mwili wowote. Mwili wangu ulidorora sana kutoka nilikuwa na kilo kama 40. Kutoka 80 mpaka 40. So kila mtu alikuwa anashangaa kwa sababu niliweza kupungua for a very short time. Mpaka sasa watu wakashangaa hii ugonjwa wa aina gani. So kila mtu aliondoka. Sasa nikabaki tu na jamii peke yake wakinishughulikia. Baada ya matibabu ilichukua muda gani na saa hii uko vipi? Sasa matibabu ilichukua mwaka hiyo moja nimesema na miezi 8 wakati daktari alianza kunipatia diagnosis na dawa. Sasa nikaendelea na dawa mpaka hivi sasa vile niko sasa niko mzima, nimepona kabisa, nimepimwa pia na nimepatikana sasa niko sawa na wesa endelea kufanya kazi yangu kama kawaida na niko na nguvu ya kutosha kwa sasa. Sijui daktari uweze kutuambia umekuwa ukimtibu kwa muda gani na alikuwa na TB aina gani, alafu ni hatua gani mlichukua kama madaktari? Yeah, we treated him for 18 months as he has put it, and usually what happens is this is drug resistant form of TB. Normally we have TB that is sensitive to the primary drugs that we use, but sometimes patients can develop resistance. They will not respond to the ordinary TB drugs, so we call them multi-drug resistant TB. So their treatment is a little bit longer, and we treat them with more medicines. And as he has put it, he was very sick, his weight had come down, and the treatment takes long. We take care of many components: nutritional support, psychosocial support. He needs support from us, mental health support, apart from the drugs that he's using. Maybe you can tell us his condition right now. His condition is much better. He has gained weight. He's 80 kgs. He's doing very well. He's integrated back with the family. I think he's one of the success stories that we can tell. And is TB treatable, or it is the only case here that we have TB which has been treated? TB is treatable. We have treated many patients with this condition, and we have some already with us now. We give them medications. If it is the drug-resistant form of TB, we treat it for 18 months, but now there are new drugs that are coming that we are going to use for a lesser period for 9 months. But patients, this is treatable, and we advise anyone who has symptoms of TB, cough, weight loss, fever to come and be tested so that we can screen them and find, and if they have TB, we can treat them and they get better. What is the cost of treating TB? Well, the cost of treating TB usually in this country, the government takes care of all the costs related to TB, so it is actually offered free. I may say that. Testing is free, x-rays are done, medicines are given, so everybody is encouraged to come and get treated for TB in government facilities. Thank you. Thank you. Ni wega muno de county ni wakiguira de haha harakorwo kuri andu aria me na TB na aingi ni makinyite muthenya wo muthi kuhota kuona kana me na TB orire twethiite na mbere na mabura maya ma kuona kana magukungwira muthenya wa TB muthenya wa umuthi na andu magithima kuona kana me na murimu uyu wa TB. Maingi ndugukorwo tukimurehera thiini wa mohoro macio magi mathaa imwe na mohoro maitu macio magi ndie na maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tiga kumucokia studio. Letwa riakwa ni Duncan Wanga. Kanwanga kuma kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu mwena wa Eldoret, na no ragithie na mbere na kukirumana na maundu macio. Ne tugukiona ndumiriri iria cigugithie na mbere na kurekererio ni atongoria matiganite a thirikari cigimainie na murimo wa TB. Riu reke twambe tuthie kuria Kirinyaga. Ritana ni riikitio kuri thirikari na thirikari nene na thirikari cia kaunti kuroboyania na maundu megie andu akuru, kuona aingi ao ni matiganeirio mwena-ini wegie urigitani. Ni ritana riikitio ni mubunge wa Kirinyaga Jerry Maina hamwe na atongoria angi icera-ini riao mucii-ini wa andu akuru mwena wa Thagana, kuria maugite mitaratara miromu ni yagireire kwaririo gutigirira andu akuru ni mararorwo na njira iria yagireire na makamukira kigina kia andu akuru. Na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ni orarumanira na ndeto ino. Ndikiui kana twina Wainaina mutambo-ini. Wainaina ni agukorwo agitumenyithia ihinda ritari kunene uhoro wigie
maundu maya ma guteithĩrĩria andu akũrũ makiria muno kigina kia andu akũrũ kiria mahinda kwa mahinda tukoretwo tukiona mateta kuma kuri andu akũrũ makiuga ati matikoretwo makiamukira mbeca ici cikoragwo cirĩ ciringi 2,000 harĩ oro mweri. Wainaina rĩu ndĩrerwo twĩ nawe tumenyithie makiria horo wĩgiĩ mũbango ũyũ na hihi korwo wa kiuria mũmbunge ũcio kana no agĩtwĩre mũbango ũyũ kana no ũgũgĩthiĩ na mbere na gũtwarithio nĩ thirikari ya President William Ruto. Thengi muno Kimani wa Ngũnjiri ngai kwamũkĩra na njĩra njega na kwa ihinda rĩrĩ tukĩrĩ kana tukĩambĩte hema mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ kũ mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũmbunge mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Njeri Maina agĩcerete mũciĩ ũyũ ũkĩrora ũrĩa maũndũ magĩikarĩte ũndũ mũno gũgĩkorwo agĩkĩnyitana na andũ aya akũrũ gĩkĩririkane atĩ andũ aya nĩmakĩgire gũgĩkorwo magĩkĩrorwo na njĩra nene kwa ihinda rĩrĩ na gũgĩkorwo nginya magĩkĩrũmbũyanio na gũgĩkorwo magĩkĩrũmbũyanio na maũndũ mao na kĩũria kĩu Kimani wa Ngũnjiri wagĩkĩũria na nokĩo gũgĩkorwo gĩkĩambĩrĩria nakĩo kuri mũmbunge Njeri Maina hihi cikigie mweshimwa cikigie uhoro uyu wa kigina giki kia andu akuru ni tukiwe thirikari ni ikoretwo na mubango wa kuheana kigina giki rĩngĩ nĩ ukoretwo gĩcera mũciĩ-inĩ ũyũ na wanakĩigua rĩngĩ ona kumwe andu aya akuru matikoretwo makiamũkĩra kigina giki rĩngĩ inyuĩ thirikari ĩno ĩrĩkuo ya Kenya Kwanza na we uri mũmbunge mũrũgamĩri wa kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩ atĩ ũgũkorwo gĩgĩka gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ marakorwo magĩkiamũkĩra kigina giki tukĩambĩrĩria hau ni ndokite guku na ngiro ati akuru aria makoragwo guku ona matiheagwo mbeca ciao cia akuru ni undu urakora aingi ao moiro miciĩ-inĩ ona matari na nginya identification taivandi koguo ni njugite ati ni ngukorwo ngiaraniria na thirikari tuone onokorwo ni waiver tungi mahe ya process kana details iria cirendekana getha mekiro system-inĩ ona mahotage kuona kigina kiu getha gitaithĩrĩrie mũciĩ ũyũ ni undu mũciĩ ũyũ andu aya matikoragwo na mbeca gutire mbeca maheagwo ni thirikari gutire mbeca maheagwo kana any support iria ikoragwo structured andu aya marategemea support ya andu makuma na kunja kana andu ma wendi mwega na rĩngĩ mũthenya ũgĩcerete gũkũ nĩ koretwo kwĩna challenges nyingĩ challenges ciao maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩngĩ maũndũ maya mũrakorwo mũkĩmoya na njĩra kuna rĩngĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-address na njĩra ihana atĩa mũciĩ ũyũ nĩ ũkoretwo na challenges nyingĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndauga andũ aya matirĩ na andũ makũmarora kana andũ mokaga makaheana mbeca gũkũ nĩ andũ nginya moirwo mĩciĩ-inĩ no korwo matarĩ nginya na family ĩngĩkinyĩrĩka koguo hĩndĩ ĩrĩa ndokire nĩ manjĩrire matirĩ na macini ya kũhũra nguo na ngiuga niĩ nĩ ngũka njethe kĩgĩna gĩakwa ndĩma support getha mahote kũgũra macini ĩyo na nĩkĩo ngũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ getha ndĩmarehere kĩgĩna ndongerere mahote kũgũra macini ĩyo na nginya ũhoro wa ndawa nĩ ũrakora atĩ akũrũ aya ni tuwe mwĩrĩ wakũra wa mundu ni ukoragwo na challenges nyingĩ cia health ni ukora mena blood pressure ni ukora mena diabetes maundu ta macio mandawa ni challenges nene muno ni urakora me akũrũ kindu 42 na imagine yo mundu othe ni arahuthira ndawa o muthenya ugakora ati ni mekwenda manyitiriro na ninguria county government ya Kirinyaga ni njui mena health center kuria na twina thibitari iria nene kuria Kiruguya mone uria mangivanga mahakikishe ati akũrũ aya ni marona at least makorwo na basic need na health ni twini right na ikoragwo constitution-inĩ itũ koguo niĩ no ngũhoya maũndũ marĩa mangĩhota gwĩka ta thirikari meke na andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota kũnyitĩra mũciĩ ũyũ moke mamahe support getha twakice atĩ akũrũ aya nĩ marorwo wega rĩngĩ andũ arĩa akũrũ marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ no gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ arĩa rĩngĩ marĩ na kũrĩa nja kwĩna andũ aingĩ mena kũrĩa nja nĩ akũrũ na rĩngĩ matiragĩkorwo magĩkĩhota rĩngĩ kwĩna bata mũnene wa thirikari gũkorwo ĩgĩgĩthondeka ona korwo no mũciĩ ũmwe o county gũgĩkorwo atĩ nĩ tũragĩtigĩrĩra atĩ andũ aya akũrũ nĩ mararũmbũyanio nao njuge akũrũ aitũ nimo matukinyĩtie haturi na andu aria akũrũ nimo matuciarire koguo thaa ici kĩrĩa tũngĩmahe ta mbeũ njĩthĩ kana ta andũ anini kana ta thirikari nĩ kũmanyitirĩra thaa ici hĩndĩ ĩrĩa me ũkũrũ-inĩ wao na kwĩna andũ aingĩ mũno nginya kũrĩa nja maragirĩka na matarĩ na andũ makũmarora matarĩ nginya rĩmwe na irio na nginya rĩmwe no korwo matarakinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa andũ akũrũ niĩ nĩ ndĩrahoya thirikari ĩcirie ũrĩa tũngĩkorwo na structure twakikice atĩ o county at least ĩna mũciĩ ũmwe wa andũ akũrũ ũrĩa ũgũkorwo fully funded by the government getha twakikice atĩ andũ tayo okorwo nĩ ndawa ciao nĩ ciramenyeka cikuma kũ okorwo nĩ irio cia kũrĩa nĩ ciramenyeka cikuma kũ okorwo nĩ maĩ okorwo nĩ bill cia thitima twakice atĩ nĩ twakorwo twathondeka kaunti ta kaunti nĩ tũrona nginya develop democracy ta America na iria ingĩ nĩ makoragwo na mĩciĩ andũ akũrũ getha makice atĩ onao nĩ marora generation ya andũ arĩa mamarerire hĩndĩ ĩrĩa marĩ anini rĩngĩ kiugo kĩa mũthia mũcimo tũrĩngĩ tũkĩrekereria tondũ ona ithuĩ tũkĩrorete oro haha na rĩngĩ arĩa me gũkũ aingĩ ũgĩgĩthikĩrĩria rũgano rwao ũgagĩkorwo ikĩigua magĩkiuga atĩ nĩ gũtiganĩrio rĩngĩ nĩ ciana cio rĩngĩ rĩtana rĩao ũngĩkorwo ũgĩgĩikia kũrĩ andũ arĩa mena kũrĩa nja gũkorwo magĩkĩrora kana gũkĩrũmbũyania na andũ aya akũrũ na rĩngĩ ona kũrĩ wabici-inĩ yaku maũndũ marĩa mũgũkorwo mũgĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmbũyania na andũ aya nyambe njuge wabici yakwa ya woman rep nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ na nĩkĩo ndĩ gũkũ ũmũthĩ na nĩ tũkũhakikisha nginya to haha
tugukinyia ni tuguthie na mbere nginya tuone ira tungimataithiriria na ningukorwo ngiaria na thirikari getha tuhote kuona ati andu aria matari registered ni mahoto ku register getha makorwo makiona mbeca cia kuru na nie ninguria andu aria mekunja okorwo we wira Nairobi kana kuria kungi ndugakorwo ati we uno mbeca uthondekaga Nairobi no ndureciria uhoro wa muciari waku ndugakorwo ati we uno pati uthiaga no gathie kuria nyama choma kuria Nairobi na aciari aku mucie ni kugirika maragirika ririkana gai ati aciari aya nimo maguciarire nimo makurerire nimo magukinyetie hau ukinyete onokorwo ni akuru oyaga muthenya umwe gathie ukamacerera okorwo ni wiki kana mweri kuringana na wira uria uraruta matigire kanyamu kanini morie niki marenda matigire no ko kindu gya kugura irio cia kuria ona mutikagure ku Nairobi shopping ukaimweke guku getha mu support nginya biashara cia guku icagini kugo ni ngori andu maririkane ati mbere nginya before thirikari yo responsibility ya muciari waku ni yaku responsibility ya family member waku ni yaku kugo twambiririe community ini turirikane ati turori aciari aitu na akuru aitu getha matiga korwo makiona thina. Aya, thengio muno Kimani wa Ngoji no aikigũcio nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno ya Kirinyaga wa Njeri Maina ũrĩa ũgĩgĩcerete mũciĩ-inĩ ũyũ wa andũ akũrũ wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ngũkĩenda na nĩ gũkĩrekeria na ciugo icio akĩrekeria nacio atĩ inyuĩ mũkĩrĩ kũu mwena wa Nairobi na mũgĩgĩthire taũni mũgĩkoragwo mũgĩgĩikia maitho gatho na gũkorwo mũgĩkĩrora aciari to ũgĩthiĩ gũkĩrĩa nyama ũgagĩkĩrora mũciari tondũ ona ithuĩ haha no tũkĩerekeire na nawe Kimani nĩ wagĩkĩmenya atĩ ndũgĩtigĩtie mĩaka mĩingĩ ũgĩgĩkorwo ũgĩkĩrorwo koguo ona kwa ihinda rĩu ũkĩrĩ na kahinya kanini tigĩrĩra atĩ nĩ ũrakĩra nĩguo nawe wagĩgĩkinya hau ũgagĩkorwo ũgĩkĩrũmbũyanio na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ngũcokerie mwena waku wa studio. Aina ciaku ngaria ndakũra tondũ ndanjĩria kwaria thaa ici tũtirĩ twarana wega no nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtũrehera ũhoro ũcio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Communication Authority of Kenya nĩ rũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mũkana ũrĩa marutĩire nyũmba cia mohoro igũrũ rĩgiĩ kũmenereria ĩmwe kana kũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩrũrũngano ya Azimio. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu ugĩte gũkũ nĩ kuna kĩhoto kĩa mũingĩ kũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Reke tũnyitane na mwandĩki witũ Dennis Fundi. Dennis Fundi, gũkĩhana atĩa mwena wa Embu na mũingĩ ũrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ya rũhonge rwa CAK gũkorwo rũgĩkĩra mĩhĩnga ya ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ya mĩrũrũngano? Na nĩtũkorwo tũkĩnyitania na mwandĩki witũ Dennis Fundi wona mĩtambo ya gĩthondekwo na yagĩrĩre nĩguo tũkorwo tũkĩmũigua wega. Reke twambe tũmũrĩke riboti ĩhana nĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku kana mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku ceceni ya Kameme TV nĩ yakũreheire riboti ya icunjĩ ithatũ ya mũndũ mũgo Mũgĩkũyũ no na ngũrani yake na Mũrogi. Mũndũ mũgo ũcio ti Maina wa Karanja kana wa Magoto akĩhurũkio ũmũthĩ kana arahurũkirio gwake mũthenya wa ira akorwo ndirahĩtia mũno na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi. Uyu haha ni awa Maina wa Karanja kana wa Magoto, mũragũri Mũgĩkũyũ kana mũndũ mũgo, mũthuri wa makĩria ma mĩaka 100 na kuna, na ũrĩa ũhurũkirio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamara Kangema ũmũthĩ. Mbere nene igongona rĩa mathiko ma mũndũ mũgo nĩ kũmenya atĩ mũndũ mũgo athikagwo na mĩano yake na irima rĩake rĩtienjagwo ta maya mangĩ, kuona rĩkoragwo na ngobio nĩguo ndakahũrwo na tĩri. Nĩ akuonania ndakahũrwo na tĩri kũmũikiria tĩri kũmũgũtha naguo nĩ handũ nĩgetha ahurũkio ti mbara ĩho kũmũhurũkia wa mũhuruki arorete thome ang'etherete thome wake tondũ
tigukua nä arä kiroko ruoro rugitema mutigairia kahumbwo na matonyo make ma uthamaki kuona mwiri wake nduraigitwo moshari amuraigitwo gwake mucie kuma riria ahurukire kuringana na wendi wake na hau kurutwo nja na nyimbo cia Ugikuyu. Mwaria thutha wa ungi makagana oma na thayo uria awa araturaga athingataga na kuria ruriri rwa Gikuyu rumakurane kumana na arogi na kumana na mungiki makiuga o mahunjagia uhoro wa mana wa unduire ni matugaruraga ritwa magatwita mungiki. We are not part of any mungiki set. Ithuĩ tũrĩ a mĩhĩrĩga kenda mũiyũru. Rĩu marauga tondũ kathuri kau kao nĩ karakuĩrĩtwo kuona kũrĩa me gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tũrĩ gũkũ Kĩrĩnyaga. Na mĩano itũ no tũgwĩka atĩa? Na ũndũire no tũkũheana nĩ thayũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtwaragia ithuĩ tiga wa ũndũire nĩ thayũ. Wona ngiuga thayũ kana thayũ kanjĩta mũngĩkĩ. Thutha ũcio makaringithia nyĩmbo merekeire irima-inĩ matongoretio nĩ arume nao andũ anja magakorwo thutha othe mahumbĩrĩte mĩtwe nacio thigari cia mũndũ mũgo cikaingĩra irima thĩinĩ na kũmwanĩrĩria na kũmũkomia ngobio ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa irima rĩrĩ na marĩkia gũikia tĩri-rĩ mũtumia wa mũkui akagĩra mĩano ĩrĩa mũndũ mũgo ũyũ araragũraga nayo na kũmĩtwara mbĩrĩra-inĩ kuria athikitwo nayo na njira ya mwanya iria tutanetĩkĩrio kuhura mbica tondu atũire arũagĩrĩra kĩgongona rĩ nĩkĩ mũthuri ũyũ nĩwe ũratuonirie kahiũ gaka karehaga rũrĩrĩ wathiĩ warua ũtuĩkaga mwĩki wa magongona wahikania tugaga tũtikwenda gũkũra ati nyetikenda gukora ndindengia nĩguo ngĩanũragwo nĩarandĩkirwo akĩanũragwo nĩarandĩkirwo akĩanũragwo nĩ ũndũ wa kĩ ndarakinyĩtie mĩaka yakwa nĩguo akĩanũragwo. Marĩkia gũthika mĩano mũtwe-inĩ wa mũndũ mũgo nĩ maigĩrĩire mahiga ma kamburo magemetio na marangi ma mĩhĩrĩga kenda na thutha ũcio kũhanda bendera ya mũthamaki ũyũ gatagatĩ ga kaburi yake na matũmĩra kagoto kairũ karĩa magũikagia kaburi igũrũ tarĩ mo mahũa mao na magũgaikagia kũringana na mĩhĩrĩga yambĩrĩirio nĩ Anjirũ o ũrĩa maumanĩte thutha nginya wa Icaka Mũyũ kana Warigia na hau nĩho twatirihĩra kĩrĩra kĩa mathiko ma mũndũ mũgo Mũgĩkũyũ ũrĩa matabanagio. Niĩ Mũnjirũ ndinakuga na no ndĩratuĩkania kĩrĩti na ũgĩ na kwenjerera kĩrĩra gĩa kĩhumo na ũndũire wa mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ. Mũndũ mũgo Mũgĩkũyũ athikagwo na mĩano kana mĩthoko yake ya wĩra na ũguo no taguo awa Maina wa Magoto athikwo ũmũthĩ nĩ thigari ciake itũũra-inĩ rĩa Kĩamara Iyego Kangĩma kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a. Wakĩigua kamũhuwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Mwangi kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a ũgĩtũrehera icio ciĩgiĩ mathiko ma mũndũ mũgo na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ikereka rĩrĩ rĩa Ndurumeni Matuuraini tũkwamba gũikĩria oro hanini wona twacokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na tũkĩrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire ndũgathengie mũtambo.